Cemania na Rachel Njeri, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũtunyũkithĩtio mweke wa gũthoma, ũndũ ũmwe na mwago wa gũthaka na ciana iria ingĩ nĩ thĩna wa mũnyiginyigi. Njeri ndaciarirwo na thĩna o wothe, kuona thĩna ũyũ wamũnyitire mĩaka 2 mĩthiru thutha wa kamwana gathakaga kĩrathi kũmũikia, ũndũ ũrĩa wamũcũngĩrĩirie kũgwa na gũcoka kũgũthwo mũnyiginyigi ta ũrĩa aratarĩria. Nĩndaikarĩte thĩ, agĩũka njikanĩtie, ngĩgwa na mũgongo, ngĩgũthwo, ngĩcoka ngiumio nja na nĩndanunuhire. Virginia Mukami, ũrĩa nĩ nyina wa mũirĩtu ũyũ, nĩ atarĩirie mũtũrĩre ndũkoretwo arĩ mũhũthũ thutha wa ndwari ĩno, kuona nginyagia nĩ atigire wĩra ũrĩa arutaga wa gĩbarũa nĩguo ahote gũtungatĩra mwarĩ. Ndarĩ na wĩra wa nyũmba ndarutaga, ngĩtiga nĩ ũndũ wake nĩgetha ndĩmũcugurikĩre. Rĩu wĩra ũrĩa ndutaga nyonaga cibarũa cia kũmbahatisha ũguo. Mũirĩtu ũyũ erĩgĩrĩirwo gũthiĩ kwamũkĩra ũrigitani bũrũri-inĩ wa India, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũhĩnga nĩ wagi wa mbeca, amwe arabatara ciringi mirioni 2.5 cia kũmũhotithia kũrigitwo na njĩra ya gũthĩnjwo. Akĩremwo nĩ gũthoma, akĩremwo nginya nĩ gũikara thĩ, rĩu hatarĩ ũndũ ahotaga nginya kũrĩa irio nginya aikaraga akomete. Situation ya mwana nĩ ĩtuĩkĩte worse, ndarahota gũthiĩ kwethera gĩa kũrĩa. Mama wahũraga nguo, kahũrĩra andũ nguo na thaa ici nĩaremetwo. Nĩ gũkorwo condition ya mwana nginya kĩoro ndangĩtwara. Rĩu nĩ maikĩtie makaya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmakua tha na njĩra ya kũmateithĩrĩria kĩmbeca nĩguo kũriũkia mwĩhoko wa mũirĩtu ũyũ wa mũtũrĩre, ũndũ ũmwe na wa gũthiĩ na mbere na mathomo make, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ angĩrĩ kĩrathi kĩa 7, ũndũ ũrĩa ũhotometio nĩ thĩna ũyũ. No nyende andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie, tondũ nĩ ũrakora nginya rĩmwe ndararĩa na ndarafeed mwana, nĩgũkorwo ndarĩ na kĩndũ gĩa gũ-support family. Ũngĩenda gũtũma ũteithio waku kũrĩ family ĩno, no ũhũre namba ya thimũ ya Virginia Mukami, ũrĩa nĩ nyina wa mũirĩtu ũyũ, na ĩrĩa nĩyo 0711 947 860. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.